kĩambĩrĩria mĩrongo ĩtatũ mũhari wa mĩrongo ĩtatũ na ithano na kĩo kĩroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ mũthenya ũcio Labani akĩeheria thenge iria ciarĩ manyaga na iria mara na migoma yothe iria yarĩ njũgũ na iria mara mbũri ciothe ciarĩ manyaga agĩcieheria o hamwe na ng'ondu ciothe ciarĩ mbirũ icio agĩcinengera ariũ ake macirĩithagie Bwana asifiwe kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo gĩkĩ no nyende wĩthomathomere na hau wambĩrĩrie wanjĩrĩrie chapter ĩyo yothe kuma verse number 1 nĩgetha ũtaũko makĩria igũrũ rĩgiĩ ciugo ici haha nĩ harĩ na ngucanio gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Laban na Labani arĩ mamawe wa Jakubu arĩa mathomete rũgano rũu na hĩndĩ ĩrĩa Jakubu athire kwa Labani nĩwe warekereirio mahiũ mothe ma Labani nĩwe wamoire na kuma hĩndĩ ĩrĩa amoire mahiũ macio makĩanjia gũtherema mbũri igĩtherema ng'ombe ngamĩra ndigiri ciothe igĩtherema na nĩ gwakinyire hĩndĩ Jakubu akĩenda kuma kũu nĩgetha acoke bũrũri ũrĩa aciarĩirwo na hĩndĩ ĩrĩa hakinyire hau nĩ erire mamawe nĩ tondũ atũraga mũtungataga na hatirĩ kĩndũ arĩhagwo akĩũria mamawe atĩrĩ na rĩu tondũ nĩ ndorete gũthiĩ-rĩ ũkandĩha nakĩ na mamawe akĩmũria akĩmwĩra achoose kana amũhe kĩrĩa angĩenda kũrĩhwo nakĩo nĩ tũkuona Jakubu tondũ arĩ mũndũ wa mwanya akĩra mamawe niĩ ndikwenda ũndĩhe kĩndũ ngwenda tũiguithanĩrie thaa ici atĩ mbũri iria ireciaragwo ciĩ manyaganyaga kuma rĩu ndekwenda ndendaga kuoya kĩrĩa gĩaciaranĩte hau mbere kuma rĩu mbũri icio ũkareka ikorwo ci ciakwa na mamawe akiuga nĩ etĩkĩra no mamawe nĩ endire kũmũkungia wara Labani nĩ tondũ twaigua maandĩko maya makiuga atĩ mbũri iria ciothe iria ingĩ aciarire tũri twĩ na manyaganyaga agĩcieheria na agĩcinengera ariũ ake nĩkĩ nĩgetha Jakubu akoima kũu oro ũguo nĩgetha mbũri iria atigĩra Jakubu itikanaciarane itikanagĩe na maciaro no nake Ngai ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ nĩ tondũ Jakubu kĩrathimo kĩa gĩtiarĩ mbũri-inĩ cia Labani nĩ tondũ hihi Labani nĩ angĩeciririe nĩ mbũri arĩ na njega na nĩkĩo ciaciaranaga ũrĩa ciaciaranĩte na ndendaga mũndũ ũyũ gwĩtwo Jakubu agateithĩka kũhĩtũkĩra kĩrathimo gĩake no he ũndũ atoĩ ndamenyaga atĩ kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ ciake kĩrathimo kĩarĩ na Jakubu kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhoera Ngai akũhe kĩndũ gĩtagwo revelation knowledge nĩ tondũ waya gũkorwo hihi nĩ ũtheremete mũno na hihi kĩrathimo kĩu wĩna kĩo kwaya gũkorwo tiwe ũrathimĩtwo ũkĩamũkĩrĩte kũhĩtũkĩra hihi andũ arĩa mwĩnao ũguo ndĩrenda kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ andũ arĩa ũrakuruhana nao kana ũrutithanagia wĩra nao o harĩa hothe ũkoragwo nĩ wega ũkama appreciate-aga na ũgaikaraga wega nao to kwaya gũkorwo kũhĩtũkĩra kũrĩo nĩkĩo nĩho ũrathimagĩrwo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Labani onire nĩ ekwenda gũkungĩria